Thikũ ĩmwe thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gũkĩrĩra gĩcunjĩ kĩa Ambunge kuuma gicigo gĩa gatagati wa bururi, na makĩria arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra na njĩra nene makiuga nĩ atiganiirie harĩ tabarira cia uthii wa nambere. Rĩu gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa Ambunge kuuma gĩcigo gĩkĩ nĩ mahiũkĩte na gutetera President Uhuru Kenyatta. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro cikaro-inĩ cia Ambunge, Ambunge a rungu rwa kiungano kĩao nĩ marutĩire mũkana arĩa othe makoretwo makĩaria mĩario ya kũmenereria President muingi-ini. Atongoria arĩa twĩ nao nĩ maunire tunua twao ithigi, nĩ matige gucokanĩria na president. Wabici ya president nĩ heo gitiio tondũ nĩ ahetwo kahinda ga gukorwo akirutira a Kenya wira. Kiria we ekwenda tondu athurwo nĩ ithuĩ muingi thurwa kuciaimira kumira athire agituka president wa bururi o wothe na no mwaka atwitikire ati president witũ ti president wa Mount Kenya region. Ndereti ĩno yatuthurirwo nĩ mĩario ya Ambunge Moses Kuria wa Gatundu South na mũrunawe wa Bahati Kimani Ngũnjiri magĩũkĩrĩra President Kenyatta kuumana na kĩrĩa maugite nĩ ũkunderu wa tabarira cia uthii wa nambere iria itabanĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ ya wathani wa thirikari ya Jubilee gũkĩringithanio na icigo iria ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Atĩ nĩ aretire andũ cenci mũcenci nĩ mũmbunge tanie ũrĩa ũtarahota gũtwara maũndũ ma andũ ake thĩinĩ wa thirikari getha mahinge. No na thengia wa kũrũgama na President Kenyatta harĩ ndeto ĩno yothe, Ambunge aya ningĩ nĩ makinyanĩirie kũrĩ na wĩra mũingĩ ũtigarĩte mbere ya gĩcigo gĩkĩ kuuga nĩ gĩkinyanĩirie ũthii wa nambere ũrĩa wagĩrĩire, arĩ kĩrĩa kĩonekete ta njĩra ya kũgeria kũhorohia morũrũ ma mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere kuuga nĩ ũtiganĩirio nĩ thirikari. Maya makĩhanĩkaga mũnini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akindĩrĩte mũrũgamo wa President Kenyatta kũrĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yake ya Twitter ugĩte kuuma mwaka wa 2013 rĩrĩa rĩothe thirikari ya Jubilee ĩkoretwo ĩgĩtabania tabarĩra cia uthii wa nambere ndĩrĩ eka ũguo na mũthutũkanio. Nakuo kaunti-inĩ ya Nakuru ũrĩa warĩ mũmbunge wa Naivasha John Mututho nĩ aikĩtie mũhũa wake harĩ ndeto ĩno, gũkũ nake gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ahinyĩrĩirie nĩ mekũrũgama na President Kenyatta nĩguo akinyanĩrie itugĩ cia Kenya cia uthii wa nambere. Very disappointed that one who has a rog in his eye is now able to come on and take on Uhuru for coming to try and help. Ithuĩ tũkuma Uhuru thutha nĩ ũramenya mbere ũrĩa kũguana na kwĩna maũndũ maingĩ mũno me mbere, no tũngĩgayanũkana andũ a Mount Kenya region raici mũndũ ũmwe agucie kĩrung'o gĩake ũrĩa ũngĩ agucie kĩrung'o gĩake matwaraganie kana atĩa, no Uhuru nĩwe tũnyitithanĩtie. Gũkũ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa Ambunge ya kuuma Mount Kenya makĩyumĩria gũtetera ũruti wĩra wa President Kenyatta gatagati wa bũrũri, rĩu wagwetererwo nĩ ũritũ wa mũrũgamo ũyũ kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo gĩtitia thirikari nĩ kĩrĩa maugite nĩ gũtiganĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.